ari wa gatumu mwaka wa 2023 iyukia ngeithi na ngaiko mukira guku ari metha-ini ya Muthingi TV Gikunjuro kia Mohoro gikumenyithia uria bururi urakiriuga no mbere ndaya njitikiria tondu mukire mamwe wa maria tukuhaririirie. Na thiini wa Gikunjuro kia Mohoro, murugamiriri wa budget Margaret Nyakango Guikio Ngono ni maabitha a DCI mwena wa Mombasa agicukirwo gutunya a Kenya. Atongoria kaunti ya Narok kuregana na riendekithia ria mutaratara wa wandikani wa arimu a JSS makiuga ati ni urathararia murutire wa wira. Na ukombithania wa kigina kia Hustler Fund kuongerereka kahinda-ini ka mweri umwe a Kenya milioni 22 makirikana kuunika na ngombo ici. Ririkania no ikorwo kiaraniria nani na njira ya imwe kwa imwe kugerera nenda citu cia ukinyanĩria Facebook ni @Muthingi TV, YouTube ni Muthingi TV. Niege kwa mukira aria kwa ni Mwangi wa Murugi na tukianjiria na maya tuhari ni ati murugamiriri wa kana muthuri wa budget ni Ndagĩtarĩ Margaret Nyakango muthini akirokiro afitha au honge ruthuria ni DCI mwena wa Mombasa rucini rwa umuthini kiria acokeirwo gukorwo agitunya Kenya kuringana na riboti iria irekereirio ni ati Nyakango ni akiagararite gicunji kia watho wa gatiba kia 317 maya amokite thutha wa ruhonge rwa DCI gukorwo rukihithukia kana rukorwo rukimwikia ngono na kuhithukia Guikio Ngono gwa Kenya. Nyakango ni akoretwo ari muhari-ini wa mbere wakorwo akiarĩrĩria uruti wa wira wa thirikari miari-ini yake ya ica ikuhi agitariria ati thirikari ni ikoretwo ikiremwo na gukorwo igikinyaniria maundu mamwe wa maria yaikorirwo ikiranira kumana na kwa ndumwe na kuremwo gutariria gitumi gia kugwa gwa ciringi ya bururi-ini kana ciringi ya Kenya. Ni riboti turagithina mbere na kumanira na mohoro-ini maitu maria magukorwo makirumirira ni tuikorwo tukikumenyithia ndeto ino na njira yagereire na tugithie na mbere ni ati atongoria thirikari ni hamwe na abendi mwega tio gukorwo makiongerera uteithio kuri andu aria makoretwo makigomerwo ni muiyuro wa mbura iria githiete na mbere na kura matura matiganite guku bururi-ini na makiria kaunti-ini ya Isiolo kuona ati riu family cia kinya 18 imekoretwo makihutio ni mutino uyu makiria hindi ya mihango ya uheani wa irio kuri family iria cihutĩtio wadi-inĩ ya Ngarimara Burato ndumwe na kina iria iratongoragio nĩ gĩkundi kĩa Action Aid nĩ makĩũrĩtie mũingĩ kũnyitanĩra harĩ gũtigĩra atĩ nĩ magĩkinyanĩria ũteithio kũrĩ arĩa magomeirwo nĩ mũiyũro ũyũ. Hofu yetu vile tumeweza kuendelea kuona na mvua jinsi inavyoendelea kunyesha, hofu yetu ni kwamba bado tunaona tutaendelea tu kuumia bado, kwa sababu katika manyumba saa hii maji imekuwa inatoka, tujue hata inafunjika wapi. Madam tunaenda kando pali maji jaweza kufikia. Serikali yake tunaomba wawe makini kutuangalia, kwa sababu hawa ndio tegemeo yetu na ni hawa ndio tunawaangalia. Kwa hakika kama hawa serikali yetu wanatutazama saa hii kulingana na ile hali tuko, tunaendelea kuangamia na hawa, kwa sababu sauti yetu ifikie president wetu, magavana wetu wajaribu kutazama, sio kijiji nusu ndio zimeweza kuangamia. Tungeomba serikali ya national government pamoja na county government wakaweze kuleta tractor ya kufanya hii maji itoke, idirectiwe, ifuate barabara, iingie kwa hiyo kalbat na iende kwa mto, kwa sababu hiyo ndio rahisi. Bilangu kubwa ni NGOs, wafadhili wale ambao wako na msaada na saidia watu watokezee tuweze kusaidiana. Ngaramara division watu wote wanaumia.
gitetetie kana ni magitetete na ni kurumira kiria mugite ati ni marakinyararwo ni urugamiriri wa igoti riri mugite ati maikoretwo makirigeria gukorwo makihuthira ringiriro rimwe ria igoti riri undu uria mugite ati ni uramanyararithia ona urundumwe na kumahuthia riu makiruta mukana gukorwo makigomera cikaro cia igoti riri kuona ati ni mugaru wa watho. Mawakiri aria matungataga igoti-ini ria Naikuru nimeranĩire kũigamĩrwo thĩ na kwaga gwĩkinya magoti-inĩ gũthikĩrĩria macira nĩ ũndũ wa ũrũgamĩrĩri wa igoti rĩu kũmagiria kũhũthĩra kĩhingo kĩmwe gĩa kũingĩra igoti-inĩ rĩu. Access to justice is a constitutional right. Indeed, access to justice means that even if I want to access a judge at night, I should be facilitated to access that judge. That is the meaning of access to justice. So why will they block a gate that has been opened? Kumakihinga gate ciothe cierĩ cia kũingĩra igoti-inĩ rĩu na nyororo thutha wao kũroka na gũkora gate ya thutha ĩrĩ hinge. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Law Society of Kenya rũhonge-inĩ rwa Naikuru Henry Opondo. Mawakiri acio meranĩire